Miaka itu ni iharacege turume wega twite kiundu kina kiharana miaka era ndina ungeguo gukorwo ndina ki utarike kwira ati masemo mukuru muno ri niguo gwe ni atia sege ukana kaundu kega ka vibe ndungithie live gutura turi akuru asa ugutakiri mundu toy nginya na muthoni akiwina twinake ha onake agiciarwo akorirwo tukimemere mutwandiki ni oi yes gukura ni atia kai mamu anyu atari mukuru sege gukura ni atia tuli akuru ati yara citu ngai kijete aka igoti aigana ku mbere aigana ku mbere but the truth will always be the truth it will always stand yes acha kuumwa okahora kahora na tutina kugweta sege utire mundu na mugwetire tire mundu mugwetete asa no riwe aratugwetaga kiugaga ati agaturaugiria agate anga guku wira witu ni macai izage witu we no werire mundu ukomborete na gukorwo na itandi riwe kou ndamonaga andu maine ya graduate andu maine riwe nyamu cie muoyo ndo athake nacio nĩ irĩaga mũndũ ici kũrĩa yes na kamendo gathake nayo mos kijana no wirute irumi njega kĩbataga gũthiĩ live kwĩra mũndũ nĩ mũkũrũ asa na nĩ mũkũrũ gũti kũmũruma wa mũruma nĩ ta kwĩra mũndũ twarithagia maithikiri nĩ atwarithagia ũguo nĩ atĩa rĩu sege wacha hizo zako we aria na andu na gũkũ aria na anake makuoni ũrĩa andũ marumagwo aria na tata ese na watata ese aretagwo na mundu etha gwate mwanake uyu ungi uria cukura aria na cukura acio makuoni ũrĩa andũ uturume wega ũndũ tũkũkahatũrĩre tũremore kũruta wĩra tũinũke wĩra mũthikĩrĩria ngai mũthikĩrĩria tũtathikĩrĩ tũiguĩre tho muothe ngai tũthikwanza wĩra ngai nĩ ũrĩa twarũmwo nĩ cege ngai mwetheni safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Mam Simon nina nĩngetwo kata tũkĩhomoka oguo o ringi na ringi ano andu ro ngithie kwira ringi matingi guteithia na hau no ndakwirire ngikwira no aguo kurora your sako yes hii sako uko nayo ni akina nani unajua kama uko na sako ambao hakuna mtu ambao unaweza pelekea mashida zako then you don't have a sako yes at least you should have at least 2 or 3 people adu ngitwarira mathina maku na mamayukie me mathina maku wanyita na iguru ria mothe no gikaga macio ri then there is also your creator God who created the universe wanyita na gicoka kiga mundu thino wa thino wa thino na kimuiga in a very perfect condition wanyita asaguraga uria kwenda gwika na uria kwenda guikara you getting it tariure is a choice igioka nguhe horo wakwa na ngwire tu maundu twakwa ri ni choice we ukumake kana ni ugutwanika kana gwikara na tuo kana ni ukundeithia kana ndugwika atia kandi guteithia gutire mundu uthia gukaira mundu we ni kumuteithia asa in fact uthiaga ukaira mundu uwe ni guteithia kana no age gwika atia guteithia ni mahaitia manene muno guthie gukaira mundu kimenya no nginya guteithia because no amwihoka na mwihoki mundu ni murume nikio wonaga andu makiana kindu gitagwo discouragement in life na mundu agatuika ati ni arakana na ni igua uru tondu arathiete na itua rimwe mwena omwe tabanga anyita mwena omwe taki tabanga ati ndathie gweka tena thino ndathie nowe ungikatia ungedeithia ungeninira you are getting it and then disappointments awaits you akinya agoka anjira kana anengera thina wake ngakorwo hihi ndire no hoti kana ndikwenda waguo guthia hingo ciothe he mundu wi 50-50 wanyita hena 50 ya mundu ucio kaiga no aguteithia na 50 no agigwika atia no agikuteithia na nikionaga kaingi andu makirana na maundu mao nyamaza na mambo yako unapitia katika kipindi cha moto lakini unaona kwamba wacha mimi nifanye nini nyamaze tondu riu kava ugakiona gukira uguo kehorerera
kale kama isa meke atia metware ti metware mahituke mahituke okono kahota kumakinyira no wega ikishirikana inakuwa vile. Yes. Si ni kweli? Tondu riu maundu ni maingi maria magikoraga mundu wa thi, tondu mundu wa thi nake akiumbirwo na Ngai akimwira ino ni thi ni ndakunengera ciara uyurie thi no coke wike atia umitorie no coke umitorie you getting it? Yes. Ciara uyurie thi no coke wike atia umitorie ungigitoria thi atia wi wika you cannot. Yes. Nditiguo nake mundu agicoka akiremwo ni kumitoria ni aremirwo ni undu wa kwiyenda ni undu wa kwiyona ni undu wa uiru na maundu maria mangi mothe matukoragirira tuguku thi no na kwenda ringi guikaraga twikure iguru tutuike tukaitungi. Yes. You getting it? Riu tukiremwo ni gutoria ki gutoria thi tondu thi no no itoririo ni kindu gitagwo wendo. Love conquers. Mapenzi inaweza utoria thino tukani no mundu ateke ndukingi asa wendo na thino ni funny kuraga ni funny thino ni funny hii dunia ni funny sana kana thaka na thino rugire utoka Elon Musk no pesa sigana is a trillionaire $1 trillionaire dola na no aretha trillionaire marokanire na muthoni maingiranire wiratha o mathaa mamwe then you wonder what is he looking for natafuta nini nirukuona tondu ino ni thi wageithio ni muthuri atwitaga Kigoci wa Waimiri ndageithika muno ndugeithite aya Gacathi wa Thuo ikira turato na wiohe badana na wikire karinda gaka tugathondeke maisha. Mnaenda kutengenezea maisha wapi? Mbele kwangu si lazima ikuwe ni home. Yes. I'm telling you. Asante Nyakarori. Yes, and omothe gwe statement irutirwo ni IBC na I don't know mone statement na mambe wetari statement ya itheru na kana statement itari na weight but it has a lot of weight. Yes. Concerning the by-election in Kodu Tureta Okarao. Yes. Na bona ethiko ni araiga ati ni ikitie ritho ani maraikia ritho na magathima na kuringana na maundu uria maikaire ni marona ati no uke undu ma postpone the by-elections. Yes. Or cancel the by-elections. Nauga the elections are expensive. Ni tondu Orokarao wika they are spending in excess of that $1 million. Yes. Statement hiyo ya Ethecon ndimo igwete akiaria maundu makonainie na Karau no muthene yumeria 1 week to the D-Day. To the D-Day. Ya Ol Kalou. Nera andu ao Karau. Mwikayo menyete no twike atia? No tugikanje. Kana tutirie. Kana tugitirie. Kuringana na uria araiga ni mararaniria na the security apparatus. Yes. Iria cikire kou. But campaign dire kana maundu maria makoretwo magithie na mbere Ol Kalou ri. No ndigwo haria hihi angituika ati ni arokera kuga ati no kuge na wagagu tiga o muthenya uria twirigite kuona maundu maria mekikire haria mukawa-ini ri campaign cia Karau to a large extent they have been very peaceful ona nginya aria meku mareka campaign ona aya aikari amwe na wa Ol Kalou ni uraigwa nginya makiuga riu tuma haha ona marauma haha aikari a Ol Kalou makauma kuri candidate uyu magathie mucemanio uyu na gutire handu ndiraigwa ona macemanitie ati ni marua riu kira kiratuma mundu ucio auge ciugo icio kana kira gitumire gwe ciugo icio ri it leaves a lot to be admired. Then secondary ni atiriri umenye gutire mundu toi ati kira kirathie na mbere kuma mwena wa thirikari is not development. It is what we call voter bribery. Nwanyita na twena andu ingi muno me thirikari ni me mieneo na we ati andu me thirikari mate ukora magika campaign ni ma ngithe tigu ko kwena ma CS kwena ma PS kwena othe meku me mwena ucio
and the guy has been quiet. Yes. Yes. Na no hingo ciothe kwana twika ati kindu gitagwo voter bribery kuri twerekeire ithurano-ini macio ni mahitia. It is. Yes. It is. No dana point out kindu ta kiu. Acha ndarari horo wa maundu. Mutire handu arari horo wa voter bribery. Arera andu akara no akanje ki. Githurano. Na wandu makamuria atiri aiko kau akara ne kara kure mai 2027 ni ukeka atia. Yes. Gia bururi mugima. Ndugage kanja giothe. Gia bururi mugima. Na no karau kuga ni egukanja githurano ri no auge ni egukanja nigetha guthio magoti-ini maundu megi uhoro wa gucokera githurano kiu ri gutwike ningi ati ihinda ona ni ithiru. Ona the major thing ni atiriri kaingi na kaingi ukuigwa maundu ta macio mambiriria kwario ri no guo kuona hita hangikorwo hena mubango munene nene. Yes. Uria we ngitwika ati durawona gukorwo otoguo kwina andu marauga ati tondu kuriga tugatwika ati kwina mubango kwina andu mabangite kure kwambiria kurehe wagagu kwambi kuma muthenya wa Sunday. Ondu Sunday ni direciria niguo mwaho wa Linda Mwananchi ugakorwo mwena ucio ni kuria twika ati no gukorwo kwina kindu tureta wagagu kana kwi andu mabangite kurehe kindu gitagwo ngwe miene riku miene ya Karau gunzi twike ferry na kou nigetha irehe ki wagagu na irehe ngui miene yo nigetha gutwike githurano na gitingikika but tumeona mengi wabe menya atiriri na nigetha umenye ni tuonete maingi githio just the other day ri turonire muthigari arugamite haria ngari irahurirwo na mahiga gutari undu areka in fact he was smiling. Yes. Nwanyita koguo ri ni ukurora na wone na ende mundu aigire kiwa wa Kenya si wajinga ri kaundu augaga nwanyita kaundu kagatia augaga ona riu statement yo ya ethical ri he uria kuria irengete when it comes to matters or Karau nwanyita when it comes to matters all Karau todo to the larger extent ni ati campaign cia Karau ikoretwo ci sawa siota na kona gutire kundu waigwa te maracemanirie amwa huyu kandi ni kiria kana maracokaniria konire mikondoro ya gicokia eka ati arakara Lugo ando yoni amakiwa katucokie mikondoro eno heo kiria itoro thibitari ndo ino aikone akioni amenya mu akirakara you don't know likina ligi you even don't understand tondu taru kuga ati githurano gia Karau no gikorwo na ngahia kingikorwo ciumite gutire unless ikorwo ni ngahia ibangitwo tiari tondu nginya haria tukinyite ithuĩ twĩna gũkũ tũramenya atĩ Karau kwĩna kĩndũ gĩtagwo peaceful campaign. Exactly. Kwĩna mafuta bribery no ona gwathie na futa bribery nginya tũraigua kwagĩa nginya ma stampede. Kũu mbeca iraheanĩrwo ona kũrĩa nginya arĩa angĩ maracemania. Yes. Andũ maranengerwo mbeca no kona by the way gũkũ social media magĩtuonia nĩ manengerwo. Indo iria maheo gũtirĩ kĩndũ tũtaramenya nĩ maheo. Yes. So nĩ ũgũkira ũkeyũria ngũĩ ciĩkũ tondu wa mbere ona dono cio tarwe ni wa mbere kuigua chairman wa IBC kuga ati ona no akanje githurano completely na andu cio maikare matari na mujumbe kira kingikorwo kirehereirio undu ucio ri ungikorwa ni uriku ati maundu mama mangitwika ati thirikari ati ndingi mahota ri agiko thirikari ina intel ri ati no kugie na ngui ri then it is in a better position kurugamia ngui iriku icio tondu tiari na ki ina intel yes koguo agiko ni uramenya kata agiko ni urakira ukamenya wega ati muthenya muna ni ugakorwo ri ni ugakorwo ndukwata kwivanga yes ukwivanga Iguo ni mekwenda magituthereria hau matwire ni kikiu marafoasi gitari tutamenyete kuma ground andu aria me Karau tondu ni magitwirite rika tungikiguite ngwira andu Karau ati no makaje ku postpone no mu postpone kana ona no makene muno andu Karau mu postpone tondu ngune iroka ana makinyanĩtie na mũtũrĩre ũyũ ri no gũkanja ri nĩ gũkanja nĩ kuga atĩ gũtirĩ gĩthurano koguo indo nĩ ciatiga gwĩka atĩa gũbũlũ ground yes nĩ ciatiga but we are expecting that on Thursday andu a Karau nĩ makaumĩra na mathiĩ meke atĩa na macagũrane makĩrĩkia gũgĩcagũrana and then makĩmenya mũtongoria wao kuma hau no tondu ũcio noguo wendi nĩgetha rĩrĩ gĩtiribũ gĩgĩtigarĩte there is almost a whole year gĩtiguo up to the next election ta kuga atĩ andũ acio nĩ marabatara gũcirĩrwo tondu ona mangĩgĩtuĩka atĩ kũngĩtuĩka atĩ kwĩna mbeca ta iria inengeragwo mũjumbe ta cia SGCDF ituĩke atĩ itirĩ na mũndũ wa gũciamũkĩra andũ
akara uitie makinyera iti makinyera tige makinyera na mako matigitwo na thutha yes na icio cigukorwo ciikora nago riu koguo the better thing ni ati macagurane na to gucagurana tu ni ati macagurane na thayu macagurane na thayu na mundu ta ethikonire ekwaguo kwaria ground iyo ena kou na auge gitumi kiria ni kina tuonete kina na kina ni undu wa these incidents ni tuonete yo tukono no ati ku anticipate maundu ati kwanza ora anticipate ngui na no wacoka nene hiyo horo ukiuga ati no ukaje githurano no postpone aria from we na ku ground uge ni undu wo ni gwekikira muthenya muna uge na gwekika muthenya muna na gwekika muthenya muna na intero ira twina riu ni no nwanyita undu ucio no utume twike atia turugamika to postpone githurano yes but reke tukiuge thirikari ira tukire nayo uthiro ndwithagika you expect anything anything can happen when kiamba ni ya postpone ino ni thirikari ihuragira ciana cia gacimba kanitha-ini gacoka iga nĩ guns na atumia kaga nĩ guns na igacoka ikona na mbica nao gatuĩka itingĩnyitwo you can expect anything kuoguo reke tweterere andũ a Karaũ mũkĩige thayũ na be on the lookout no tũkwendera kiugua Sunday no gũkorwo na mũcemanio ũcio wa Linda Mwananchi I don't know tondu na ndikimenyete kana uguo niguo kuri kana wikuo kana nduri ni kuigua nie ndiraiguite ta wikuo so I really don't know whether it will be there or not na kungigituika wikuo na githeti andu makige thayo is as simple as that ni thina uria twinaguo wa bururi uyu no kugia na kindu gitagwo siasa cihurite kindu gitagwo intolerance siasa ciurite ki intolerance siasa cia irumi siasa cia ngui cia gukanirira siasa cia ndu maraikaniria mahiga siasa cia guthukangia indo cia ndu icio nu nicio twi nacio and which is very very unfortunate no reke twihoke ati muthenya ucio andu a Karaũ ni magathie ireve-ini na macagurane tondu thina uria twi naguo ni ati kaigä gä må ndå onaga wä ciragia må ndå onaga kä nä getha å tuä ke atä nä å gå coka na thutha kana ona nä å kwä hå ra kana it must be very good iugaga atä rä rä iugaga tuä ka må ndå må gä nä thimo twendithiri he handå yugaga å guo å tuä ke kä må ndå må gä tuä ka må ndå må gä ndukaneanange ugietha utonga na githungu yugaga atä rä rä labor not to be rich cease from thine own wisdom gacoke kaiga atä rä rä nä å ndå rä utonga ucio waku wahota guthira onarua na no ikikagi nä kä gä tå maga andå mahå ndå ke okorwo ndå ramenya nä gå ikaraga nä tå maå ndå twega utonga gå ikara wega maå ndå taranogera yani vitu caine nä cio itåmaga må ndå ahå ndå ke må ndå å rarä må kanitha nwanyita må ndå å rarä harä a mbere ukaiguaga må ndå å cio å rarä rä ngä må kanitha egå kå guo by the way akenderia andå mahewa katiguo agikonia andu katiguo kana ukaigua mundu urari mwega mundu urari sojo ni acoka heo madaraka ekirwo haria thirikari ni aheo wira mwega no anyita no ni undu wa kiria arona gigatuma ahunduke ni kuri andu mahundukite makahunduka even kindu twitaga the faith itself no anyita witikio guo mwene wakoraga mundu ucio netikitie ati titherũ nĩ kũrĩ Ngai wĩ matu-inĩ nĩ kũrĩ mũriũ wĩtagwo Jesu Kristo na nĩ kũrĩ Roho Mũtheru wanyita no nĩ ũndũ wa kĩrĩa ona wanyita gĩgatũma eke atĩa ahũndũke no nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ maũndũ macio rĩngĩ no ũteng'eranie namo na wĩyanange nĩ ũndũ wamo wanyita nĩkĩo ũrerwo tiga kwĩyananga nĩ ũndũ wamo. Sometimes it's good even also to ask yourself questions na nĩguo njugaga ũragia ciũria na tũraũragia ciũria wĩ ũragia atĩrĩ ndĩreka rĩ in the long run
in the long run resort igakorwo ciiriku in the long run ngakorwo ndiha in the long run aria mathiururukiirie ri watakuwa wapi wanyita either your family ni kuri andu ega ugakoraga mwanake ucio athomire akirikia githomo na akiandikwo tuonete maundu maingi muthuri na akiandikwo na ni arutaga wira no gacoka igwa mwanake ucio ni arathwo mwanake ucio akaneka atia mwanake ucio akakire ni oragwo iundu cia muthemba tuonire nginya na guku na miena ya Gitengera na kuria kungi ni tuonete ukaigwa gate anake ni mahurwo rithathi ukoragia mundu ucio na no hura keyboard kanitha-ini ri what happened no anyita no ndi agarurukire ina ringi inyo mutimenya ni kugaruruka agarurukire mumona na guku njake ona ni yonanagia rio mundu mwega tiga kwiyananga ugetha ki mbeca utonga tiga kwiyananga tondu tongo cio no wike atia tondu andu ingi meyanangite magietha indo andu ingi meana ona ti indo reke tuciite bia ni mbeca to difference ni mbeca mundu agietha bia ukeyananga nawe warikia kuma hau twena andu makoretwo maria kanitha haria gatagati ona iritu aitu makoretwo maria kanitha me haria thiini wa aria matongoragia kindu gitagwo kigoco hau no ni undu wa bia akagaruruka agacemania na kindu gitagwo mutino ukamukua ta bathi you're getting it so waigua bitire cia kiuria ni kiwonire no ririkana indo ciothe ni cia kuheo nduri kindu wokire nakio guku thi na gutiri ukaima nakio hakuna nduri kindu ukaima nakio thi no wokire utari kindu no gacoka utari kindu na gutimakanagia ati tariu na ugenagia muthuri tariu nie ni njui no wende kugia kamucie kangi kuria na nyuki kana ugie kangi kuria mabatha ithitiguo holiday home no nduri hiko gakoma micio yeri hindi ndarimo ati de ha kwa na de mabatha na nduri waga toro agukoma wega ati tondu koragwo na mucio umwe nduri waga no tha ici no gerengerwo nene muno nigetha wethe bia no anyita tondu igwa hena mundu nginake we hau kwenda ma pressure ni agurira ngamucia ngaku no anyita ati we ni weekend yake yothe ni ari handu akona ka holiday home ni ari ati handu athia kana he handu akomborithagia andu menda guthie you are getting it riu ri maundu macio ni matunyite andu aingi nginya gikeno na magatuba andu aingi nginya mone ngai tatari ngai na ngai katahingagia you are getting it ni tondu wa pressure ringi na ringi iria ciumanaga na kuri andu no warikia kumenya indo ciothe ni cia kuheo na nduri kindu wokire nakio guku thi you are good to go you are good to go tondu ni hari kirathimo kiria kiumanaga na ngai we mwene na ni hari maundu maria andu guku thi mekaga makehigirira irumi migongo yao makehigirira ki irumi migongo yao especially andu aria twitaga riu the economic thieves economic thieves andu aria uiguaga ati mundu ucio kiria araria ni bia cia muingi mbeca cia gutungatira muingi akarega kuiganwo ni mucara wake anyita agatuikaga mundu ucio position iyo yake amihũthĩra tu gwitongia we mwene at the expense ya muingi wa bururi uyu njenda gwikarange maririkanagia atiriri no kuri ngai matui-ini wonaga katareke ngwire na ndigukuhitha na no njui andu ingi muno no makuheni na ingi muno no mangararie na mauge uria mekwenda but deep inside ni moi it is the truth gutiri hingo mungiya mbeca cia muingi kana wiye mbia cia muingi either wandikitwo thiini wa county government kana national government kana haria hangi hothe ukoragwo either we chairman wa sacco kana we whatever haria hothe ukoragwo no kirio ndiraga nakio ni public funds utuike no ya bia icio anyita ugure ngari anyita ni thakori ni kumuku ngai gutwara ngari ate kanitha-ini igeke atia ithie ikarathimo that is mocking God na Galatians 6 ni yugaga wega muno God is never mocked anyita riu andu ingi mathiete magithakaga
guthaka na kindu gitagwo faith na makona tatari undu makona tatari undu but sometimes nduri hingo ati wi farafara matakaya mari utwarithagia urutite tu na kwendia dawa cia kulevya nicio wendagiria mwananchi matakaya mari utwarithagia umarutite na njohi njuragi gutukania methano no mina no gutoka gwita Sonko mina no gutoka gwita maritwa mangi ndonga na andu anyita na twacemania tukaigangania ni ararathimirwo na matakaya mero mundu ni akiri amenya atiriri Biblia yugaga wega muno thiini wa thi ni ndaiga kirathimo na ni ndaiga gikuo ni ndaiga kirathimo na ni ndaiga kirumi ni ndaiga gutura muoyo na ni ndaiga gikuo na Biblia gatwira hau mundu acagure the choices yours andu riu thata ici turaria koraga thibitari nyingi itire na dawa no ugo tigo kubataire gukorwo kuri ni mbeca ti atitio kinekete taru ndegwa rucio thirikari iraruta kigina kigana atia gya kuhe andu mesawa bilioni 3 bilioni ukaigua ati wathi thibitari ya muingi gutire dawa rucio makaheana kigina gya mbeca ciringi bilioni 3 kuri muingi kuhe andu mesawa batari na uru na batari na thina handu no ini ni mundu murwaru wi thibitari urerwo gutire dawa ya guthondekana. That is it. Andu nyumba ya osmosis. Mtu asikwambia ati yetu ni ile inaitangwa sijui distance sijui what. Yes. Hakuna mapenzi ya nini? Ya mumeru na mimi na I'm coming. Na mukamba. Neboro rodirikanagia a certain guy who beat us a story sometimes back and it was a very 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 funny story. Todo the guy and the lady marry college. Walikuwa college. Na me college makigia no horo cio wathakame kugucania na makiigua no mendane na magika atia makiendana makapendana. Riu haria horo ukoragwo uriri gitagati-ini giki gia kuhinga na kuhingura ri the boy felt that rapana ndingihota gweterera nginya tukahingura nigetha tuonane na no marakeria na thimu na muiretu uyu riu muiretu akimwira I can't tuonane, me I don't have a problem, you can come home, unaweza come kwetu nanyita we tebea karibu nyumbani and mwanake akirwo guo ri akimenya the best thing ni gwika atia ni gugithie and akivanga thavari ya guthie kwa muiretu na athire muthenya wari wa Saturday na agikinya tene tondu ithaini ria thainya ni akite atia ni akinyite akihurira muiretu akimuria muiretu akimwira we undi mucie uririria wirirwo uria kwangania na akiuriria kwangania na agika atia na akirirwo ni mwanake ngwiciria wendo no amutonyete wega muno no kamuingira ora mwendo wikaga atia uingiraga mundu na kaigua tithero muthenya ucio no nginya ke atia no nginya athie na ni eguthie gutira gutekumakania kana aciari mekuga atia kana whoever ekuga na kirirwo na kirwo ni kuo kuria na agikihurira thimu riu hau nja nigetha agiuke ke atia akiamukirwo muiretu akimwira ingura kageti kau ingire he kana ke hau nige gukuonia kuria turi naguthi kumwamukira acha bakirira jina kana kau nige wika atia gukuonia kuria turi na ni magikora he kana agikoria kwa ang'ania meko akimwira me mugunda no unyonie tuthie gutware na ti handu haraihu na agigitwarwo athi agigikora ni kurokirwo muciari na ciana ciake igire kana ithatu ri ni muciari mutumia hatiari na the father was not at home. I try to think so, but akorire mutumia
na muhikio wake taka tumuita muhikio wake na brother ciake cigana igiri no kira kirathie na mbere riu ke mathaa maria kinya ri ni hindi okariwa gako gagikite ati agiarite wega thaa 5 thaa thita-ini no ene ke mareka ni mboco mamunyaga me mugunda ni mboco mareka ati ake macaini okite kona girlfriend macaini yes aje Simon ndamunyire mboco ici and he did he did ano age ukari gatwarirwo ni kana mugunda ka aria maramunyira mboco aria maramunyira mboco igicokanagirio igikaga atia igicokanagiria ari gwikuirwo na ni itikanagia mboco itikae gwithanduka riu ni gukira mwana wene ambe atige kuruta wira nigetha eke ati ati oke ambe akuhagi ithe tiothie haria ari mukamunya mboco wageithia yangi ndaiguite ngumisite muno bamunyaga mboco nake bageithia nyina akimani tuthomaga na uyu ni kuhitukira nguhitukagira na guku na toni anjirire kwanyu ndaiga ngere ngimugeithagia akamwire tuhingurite yes ni gukiinoka guthiaga ni guthie guthiaga no ndakira kindu nyita itemi anini no agika wega nacio tubratha turia twake tunini tukiria una cio no gwika atia no kumunya mboco na andu matina cuguri nawe aca ni kumunya ki mboco riu muire tu agagikwira riu guku no umunyire ki no umunyire mboco tondu riu gutikio ndu tungikiaria thai na maumira makiumira magikua mboco icio akijira cigirire kiande onake magithie makiria ngima ya githii agika atia akiwahunduka airwo jacket akuigira iguru atisa muiretu ucio so mapenzi imefanya watu wafanye mambo yes andi ucoka gwakora andu acio ringi namba nene ndi gucoka kuhikania aca you wonder how aca tondu riu ungikora andu aria makona ka story ka especially ihinda ria dating ri makomena tu story tuingi uigua ni ucoka kuigua matiacokire kuonana matiacokire riu kariwo ni moranirwo igwathire atia no gacoka gakimenya riu ni raitagwo infatuation ko ni infatuation ni wera kugia thiini wa mwiri nikio kuma haha uigua ati no ume haha uthie haria hetagwo gatura ke haria mundu ingagira haria sabasaba ugatonyera hau ugathia kana kuu thiini akagwita gwa ngatia utonyeire haria sabasaba kama hoha na kuu watonya na kuu kama hoha ni kuori wori ukaiga ni ndari kuona ngaro ingĩ na kuu tuthomaga nayo aria kuona muhiki ũngĩnjĩrĩgĩte kuona by the way kĩnjĩra ikaraga na kuu na mũndũ kwao by the way thiaga na ngari ithatũ kunde athire na ngari ithatũ na ndĩrakinya arabu kũrathiĩ atĩa ndĩrakorire magĩcimba riu koguo mutionanire ni tuonanire ni tuonanire mundu ucio ao by the way reke nguteithie ngwire ri 50 by 100 ni ndiracimbire no ye kiroru adrole isi agiriro tekeria ndajite be man ndiracimbire autire kwaria wega aca kuda mbire tuona kuria ngima mutu wa githii tarikaga hau gicoka ngikate ndio hundukira no ndronire we mwire tu ni mwega no kuimite ti kwega ona mundu ucio ona mugicimbaga ri nona ndumaga kindu kugutie kindu kingiuma kiria kingi by the way ona we ngatiri wa cimbari kiria kingi ri urakora na guku ni miri ya mithanduku niyo mingi na guku itambite na guku rungu guti ona ndariga woneke macimbagira ku ona warora migunda-ini uria hana migunda yothe ri gutie kindu kuri andu monete maundu also this boy ona kawaiguire ni amisite muno kuona the girl acio riu ni wari uptown na the girl told the boy you just come over I'm home and my mother is not around you can come please do and the boy decided it is a good time me go and see my love and the boy went home riu ogukweta gataini ri riu wonete mundu waku na nduturaka gataini makiria no guturaka time wanyita mutumia ucio acokaga kindu mathaini ma thaa 8 niguo ekaga atia acokaga maiguire akihingura murango ihingura ki murango kaire tugakira the boy the only thing now that you can do is hide where do you hide under the bed under the bed yes athugumagira gacuku
Tondo nyina ndacokire kuma muthenya ucio no yungi hare umirio boyo hare yakurire Imagine we rungu rwa gitanda thiku emwe rungu rwa gitanda gutikoragwo nginya riera utire riera yes mutumia ucio ndi aingira thaa 8 oka ikara haha mambiriria story na mwari wewe na ku bedroom wihithite thitiguo ni mambiriria story ni gukiaria ukaigua nginya ni kwarugwo but the girl was good he brought food akamuikiria agoka kana ruga akamuikiria kurungu arire na kurungu people have seen things Ito kaigwa ndo acio matiahikanirie mationanire matehe andu hakinyire makiurano ni macokire magikate makiurano riu it happens ndiko raigua hakuna mapenzi ya nini ya osmosis hatire wendo wa kindu gitagwo osmosis wendo ni ucocagirwo muno ni maitho wendo ni ucocagirwo muno ni maitho muthoni witu mundu agakoyanagia au ati ari ukaga thutha wa mweri umwe Mombatha koguo eguthigarigio ni Halima na Hamisi tondu wendo ni maitho agikuonaga hakuhi ni hegega kanate akoragwo njokaga after every 6 months atoka after every 6 months kana nioka every December ni akwiraga ati niwe ndakwirire na guthiana nderirwo haha out of experience mundu anjirire akinjira the lady they were married ati matiahikanitie they were married mutumia akiona kanyaga guthie nja wake wa bururi o muthenya for the past 1 month they used to talk kwaria haria onera chance makaria for that 1 month yuka the second month makiambiriria gwika ata kunyihia ki miario riu igakorwo ati nasikia kulala sijui nini all that that month it became once per week per day for the months once per week and eventually the lady akimwira we reke ningakuhurira ngicoka ona he andu atigirira goka kariri ati rikura ndiracenjirio wira kuna ndirakoragwo ndirathamiro ndiratwarwo kundu kungi na kuu riu supervisor ndinake ni mugeni na ndiretekira ati mundu nginyita thimu hau ndio wira gwati wegereke tukaria ngikatia ngicoka ngakuhurira ngiingira ndege ndio waku do you still trust me? Yes. Do you still love me? Yeah, very much. Very much. Yes. And then it comes to hit you that your wife, you've never passed through those things. Your wife found another husband. Yes. Yeah, and you are still married to her, but she's married now to another man. Yeah. Until she comes. Nitore wathiite uria inagirwo amweri wetano. Ndagwetereire uria Stella ndagwetereire ngicoka kuona mukiuma ndege mumena kamuru gakwe andu na kama mungi agikarie na kuu we mwe riu cege na nduna kimugweta ona ira ndumugwetete handu ndiramugwetire ni kena thina uriku hihi ndioi tondu ndaigua auga aturi akuru muno auga wega noguo arauga noguo auga atiriri agiciarwo no amemerekagio handu hariku o haha mitambo-ini o haha nauga ithuĩ nĩ tũgirĩtie ciana ciake cione wĩra nĩ wanyita ucio na muigai wa njoge me kirathi giki atari turagirĩtie na wĩra ndu icege tondu ndakĩrĩ kĩrathi gĩa ciana angĩkorwo twamemerekagia agiciarwo ri koguo we ciana ciake koguo no akorirwo ni kuga ni we iyo rakienda kanya kau ndamenya thina wake wi hana tundu muru turaugire uti andu ona utina mugweta handu ndiwe thina wake niki no ngwenda kwira murimi ona umuthi uyu njire murimi atiriri ni kuri na konimeni aingi muno matonyereire biashara ya urithia wa ng'ombe wanyita no ngucokera o uguo umuthi it does not matter because I know cartels fight back wanyita na ona mundu tacege ona guturuma it is neither here nor there the fact as much as we are talking the truth wanyita the truth will always stay na tareke ngwire uhoro wa ma gutwikaga atiriri
ungiiga mahaha na uige maheni haha nwanyita maheni maguthukaga nwanyita maheni mekaga atia maguthukaga nwanyita magathiuruka na magacoka magakora umotari urekira iratu koguo umothiaga kahora but eventually it gets there. The truth will always get there nwanyita the only point that we said na no tugukirarify na no tukuminyiria nginya umuthi ni ati kuna watapeli wengi ambao wamejitokeza nwanyita marahenia aciari aitu akuma matura matiganite na maundu makonainie na urimi wake wa ng'ombe na ndera murimi atiriana ndiramwira no ngumucokerera ni ukoragwo na veterinary waku ni ukoragwo na mundu thiete thukuru agathi haria kavete agathoma kana kuria kungiiga toni na kuria kungi guthomagirwo maundu makindu gitagwo rithia wa nyamu no rithia wa ng'ombe araniria na andu acio mbere ono twikite atiriri tondu gutire murango ithio turahingire kana turahinga aca no ngwe turakwi araniria na andu acio tondu andu a maheni ni aingi mekite atia mokite nwanyita taru kuria karauri nigetha nguonera guthiaga ri taru kuria karauri kwina maundu maingi muno mega marathie na mbere ida-ini giki giaki ya campaign no ungicoka kuria mbere no thiri gwitagwo mbere no kwina andu aingi muno mararira makiugaga transformers yao cieke atia icokio ati ni irakuirwo tondu wakinya ni uhoro wa the game of conmanship. It is there. So regajere sege ono waturuma turumire mite iguru ona kana witane atia ona kana uge atia oma itajidhihirisha oma no ureka atia no uriyumiria sege and you know it no ureka atia no uriyumiria na uma wareke kwiyumiria ri ni ugatigwo wikonotete na ni ugatigwo wi mundu uraigua uru thaici no ukene no hindira the truth will come out because eventually it will na no wiciria hihi ni thutha wa ihinda iraya no yage gutiki ihinda iraya uguo reciria uma ucio wiyumirie ihinda ikuhe muno na hayumirie riu kindu gitagwo testimonials turume wega turuma na ihara miaka itu ni ihara cege turume wega twite kiundu kina kihara na miaka ira ndina ungeguo gukorwo ndina ki utarike kwira ati masemo mukuru muno ri niguo uguo ni atia cege ukana kaundu kega ka vibe ndungithie live gutura turi akuru aca ugutakiri mundu utoi nginya na muthoni akiwe na twinake ha onake atura onake agiciarwo akorirwo tukimemere mutwandiki ni oi gukura ni atia kai mamu anyu atari mukuru cege gukura ni atia turi akuru ati ihara citu ngai kinyite aka igoti aigana kuu mbere but the truth will always be the truth. It will always stand. Acha kuumwa kahora na tutina kugweta cege utire mundu na mugwetire tire mundu mugwetete aca no riwe aratugwetaga kiugaga ati anga turaugiria agate anga guku wira witu ni macai icege witu we no werire mundu ukomborete na gukorwo na itangi riu wi kuu ndamonaga andu maine ya graduate waingire andu maine riu wi nyamu cie muoyo ndo athake nacio nĩ irĩaga mũndũ ikũrĩe thakame ndũgathake nayo mos kijana no wĩrute irumi njega ti bata gũthiĩ live kwĩra mũndũ nĩ mũkũrũ aca na nĩ mũkũrũ gũtikũ mũrumo wa mũruma nĩ ta kwĩra mũndũ twarithagia maithikiri na nĩ watwarithagia ũguo nĩ atĩa rĩu cege waca icio zako we aria na andũ na gũkũ aria na anake makuonie ũrĩa andũ marumagwo aria na tata ese na tata ese aretagwo na mundu ethagwo atia mwanake uyu ungi cukura aria na cukura acio makuonia uria andu uturume wega undu tukuka haha turire turemwo ni kuruta wira tuinuke wega muthikiriria ngai oi ngai muthikiriria tutathikire tuiguere thomothe ngai tuthikothe wira ngai ni uria twarumwo ni cege ngai mwathani
We are old people. But the mouth of an old man may smell. But out of it comes wise words. Reu Muthoni nĩ no kena mũno tũrumitwo. Ũraigua wega mũno. Rĩgo tũrĩa kũrĩa tũkũrĩte. Ũrigagwo gũtũrumĩra. Na mũndũ akũrĩri. Segere agĩkũrumĩra. Agĩkũrumĩra. Ũkwana Sege amũgeithie. Nĩageithĩke mũno. Salimike sana. Sam jikira ndeto ici nĩ ndakũhe nĩ merigĩte kuonana na mũndũ o gũkũ mĩtaa-inĩ, and then they became friends. And nĩ mũndũ ici koragwo ciĩ njega cia gũkena, mũndũ ndungu wega, ithuĩ ndwaciona mũndũ icio ciĩkenagĩra ta Karisi wa Vista, mũndũ ta kĩu ũguo ndĩ kuona mũndũ nĩ hinya mũno kamona akarĩte. Na nĩ ũndũ ũrata ũgũgĩtuĩka atĩ nĩ wagĩcika rĩ, one day he decided tondũ arathiĩ gĩcagi rĩ, reke amwĩre mathiĩ kĩ mathiĩ nake wanyita mathiĩ rĩrĩa mathire magĩgĩkora mamu wao kũu kana mamu wao rĩu the mother of the person who took him the friend that was giving me the story magĩkora kũu na fortunately magĩkorwo na sister yake rĩo nake nĩ arokĩte kũu na matikĩrĩ ũndũ makĩaranĩria na sister yake atĩ nĩ egũthiĩ gĩcagi, no ũrĩa mũthiaga mũgeka atĩ mũgakoranĩrĩra na magĩcoka magĩkora ona kĩrĩa kĩarugĩtwo mũciĩ ũcio rĩ nĩ kwarugĩtwo kĩndũ gĩtagwo mũkimo na ga-stew, na rĩu mũkimo ũyũ warugĩtwo it was not just any mũkimo, warĩ mũkimo ũrĩa ũkimagwo na ndũma. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ. It is very rare nowadays gũtuĩka atĩ nĩ ũkũcemania na mũkimo ũkimĩtwo na ndũma. Waciona ndũma ĩrĩa ya mũtutu ũcio nĩguo ciakimĩtwo atĩa ũguo, na atiarĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ ndũma na waru rĩu na ga-stew wanyita na kĩ na ga-stew. And then it happened that magĩkĩingĩra nyũmba magĩgĩkĩrwo gĩa kũrĩa ndwaigua nĩ mũndũ matakĩoaine na andũ aya tondũ nĩ hĩndĩ agĩgĩcera na akĩ-introduce etagwo Njogu kana etagwo Kamande kana etagwo Karanja, nĩ mũrata wakwa tũkoragwo nake kũrĩa Nairobi, na rĩrĩa ndĩcirie nĩ ngũka tondũ tũkiuma nake ndamwĩra twĩke atĩa ndakĩmũra ũka ũndware gwitũ ũgũra gĩcagi rĩu nake rĩ nyina ndakĩrĩ harĩa tuthike mwete Karanja kana Njogu na githĩ ndakĩrĩ haha nake ndakĩrĩ haha na githĩ nake ti sister yake haha agĩkĩambĩrĩria rĩu gũkĩaria. Now the guy, you know those guys who talk uninvited. Yes. Na nĩ kũrĩa mararĩa rĩu mũrata ũyũ wake nĩ wambia kwaria nĩ araria nĩ ũrĩa mwĩkeneri ũcio mwĩkeneri nĩ araria andũ acio matikiraga na ndũĩ arera nyina wa Kandeno atĩrĩrĩ nĩ ũkĩrugaga ũũ niĩ ta makareke ngwĩre ona no ngane mami Nagakoria niki mukimo wa nduma. In my life ni takiri ndona kindu ta giki. I've never by the way akoya thani ya stew ta ina stew iyo ina stew tatara ino nĩ nyama ĩmwe igĩrĩ ithatũ inya ithano ithathatũ ciĩna maguta. Ndiona gwakwa ndi ndona nyama ĩna maguta by the way. It is making nĩ irathondeka stew ĩkagĩra mũno make mathĩ nĩ wokũrugĩte kana nĩ my sister haha wanyita mathangiwa nĩ niĩ ngũrugĩte ndiĩ gũkũreke ngwĩre ndĩũkaga ona ũyũ atarĩ kuo niĩ nĩ ũrĩ nyonaga gũkũ mathĩ karebo mũrango wĩ mũhingũrĩra mũrango gũkũ atĩ nĩwona gwitũ nĩ na kũrĩa Kaguĩ na gwĩ cianda njega cia ndũma no ta imagine mathĩ aciari aitũ monire ndũma ĩyo wega okorwo ndĩratherũkio ĩgaikũrũka Nairobi ngwĩciria nĩ athayu mũno gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkinya nyũngũ akime akime mũkimo ta ũyũ ti mũndũ ũngĩhota gũkima mũkimo ta ũyũ niĩ ndacemania na mũkimo ta ũyũ and then they did that and matiakĩrĩkia kũrĩa gacai gagĩũka wanyita gacai gagĩũka he mũndũ tanyua cukari hau niĩ mathĩ by the nĩ nyuaga na nyendaga tũna
Yenda tuigana. Yenda tuna. Agikirwo tuigana. Tuna. Story riu ikiambira githe matiakiria. Story riu igikatia. Ikiambiriria. Nigukiaria. Makiaria kira mamu wa Kandeno atiriri. Mathi nguragia atiriri kamukimo karia kau ka ndume icio ri. No gakorwo ni gathira. Aikirwo gatithirite keho gwikirire akiuga ati tuciko twiri no coke okorwo ni gukuhoteka mathe nie ni guthaitha ndiraguthaitha okorwo ni gukuhoteka okorwo wina kanini ge gutigara nie njohera ngue thie nako nikangenia muno nikega muno nie ndangenio muno ni mukio nikega muno agikirwo tuciko na no amenya gicegi waiga gikirwo tuciko twiri ri ni kumbirwo ti tuciko twiri mukuru ni aramenya ndi gugutesti aragutesti agikirwo kumbirwo akiuga ono kwathire na stew nie ndukamake cai yes akirandi ikiria kivuyu agikira gikombe kingi akiria now where the problem was is that uhoro ucio ri ni wathire muno wanyita tondu riu ahuriirwo nginya ni mamawe wanyita akimuria nguragia atiriri kiminda kana ucio murathiete nake gicagi niki to murata wakwa ucio ni kuratuika na inegene na ni araria ena inegene ni araria ai ndayo kana murata wakwa kari uru gwicera na murata maito guo ri ona ni mumaku na araigire ucio ndienda ndona tangitongera Nairobi okorwo ndaigana uguo ndangirire ona sister yake they never kept quiet they never kept quiet you know wathie kwene there is a certain level of decorum yagirie gukorwo iho ona ungituika ati twathie ndakora tu mamu wanyu hau tu ure twaragia na guku tigo ingithie kumwariria ona taru ona uria ona twi ndugu ri nduyo ona ndi gwaku hari o hinya muno ngira nyina ngari ngemuria kana kamucere kau na minji kana ciatigara ati unyongerere tungi tunini na ukohota ka unjohere ngue ngwambia kurigwo kanyina wa burorire ningi ona hau ningi aguthie ngiexet ati unjohere unjohere ningi ati unjohere ngue na ni mundu rume oroiga ni mundu rume tondu riu no tukite gwakwa twina mutumia tugoka gwaku ri atumia ni meranaga na hau acio ni makuanaga reke ngwohere kanini ukuwe no this is a man ni mundu rume na rauga atia oherwa areo heirwo gekirirwo irutu ikire-ini icoya-ini gakio gacoka gagikirwo munyore ati akidengerwo dige nake tungiamwonire akira nyina wa Kandeno ati arathimwo mathi urathimwo muno mathi no wangenia mathi urathimwo muno na guku ndioka tonginya wakorwo ariho uri guku no tondu ndamenya njira ri guku ni ndakumenya ndi huragira uyu ngamura ndi guku ona mathi no guku ni ukuhe thimo yaku mathi ikoga mutugo alai wa mutugo uthire kurehe ndeto cia ire tutwaragia nawe guku njohi utwarire mami ari mutwarira hau akiuga ati ni mukimo andu magirite ni mukimo agirite kuhuragira ukura ni gukwanyu gicagi taria na mundu wi haha akiuga akiririkanagia muciari wakwa ati nona kuria gwitu Kamburu ciana ikoragwo ihano no aciari aitu ndimenya thina ao niki maramirwo ni kuri manduma nduma ni marimire no ndume riagwo Nairobi gwitu no tutherukeirio no na riu kiundu ta giki uguo ni ndakionera guku rita ria mbere mathi na nguragia atiriri no ukorwo riu na kaingaingi thiete kaige firiji garokagira kiroko gaka kwanza ona gutire mundu ngiruma ona wona ciana na mutumia gaka ni ndihiuhagiria uzire ndokira ndikaikagia mikoro hivi no rĩngĩ rĩ that's a guy that you cannot go back with mundu akwiraga ati tondu ati ni turathire ati athia heana ndeto nyingĩ coke kwiraga ati aumire Nairobi athio gucera kwanyu gicage kugeithia mamu wanyu tu na mwoka na guku akera ari angi turari kwa uyu reke ngwire gai okorwo gwi chef wa gikiro ke iguru
ni mukuru wake muria uigue mukuru wake nona gukimera mukimo wa kindu gitagwo nduma na waru ndakwira twarire mukimo ucio reke ngwire ngicoka ngioherwo ndaurokeire rucini na muthenya ucio wothe ndaririkanirie kwao gicagi nikuo ndaririkanaga mamu wao ni murugi nyama murugire wayo irakara gutiga ici ate wikagira thubu aturaite ko utari wa kunywa na nyama yari na maguta na ndungianotire ndungianotire ni balancing nyina areka kiroko muria tigarurua manwa malaku padi to correct information okamenya we ndia muico utikate twathie nawe handu no coko gaikindiro wakwa nikio wigana oguo kio tangihinja tondu aikoguo niguo ragathiriria rugire ndungigea ona kurutirwo tene urutirwo tene uriage wakamwiria rege mekite atia mwire ihite mwire isavitwo mwire isavitwo Tenera